Jose Gatutura, Samido, Peter Keia, Dr. Anne Gathenge, Joyce wa mama mzima mzima, Kuruga wa Jiko, Gathe wa Njeri, Ngaruya Junior, Martin Janet, gatagatĩ kangĩ. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ AMG Comfort Homes, Together is One, na kũingĩra nĩ 500 peke yake na VIP ta mheshimiwa nani hau nani ngethikinĩkĩrĩria hau nĩ 1000 pap, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkenerera ũini thĩinĩ wa Kikuyu-land, na nĩgetha oro na ithuĩ tũkũrie njamba ici. Mwago ũyũ nĩ mwago ũgakorwo wĩ mũmata mũno makĩria, ndũgakĩhĩtũkĩrĩrwo. Aya, tũkĩrĩrwo hau, reke rĩu nyambe nengerane mbeca, nĩ tondũ ngwĩre ndĩna thendi, na nĩ wega kũhingia kĩrĩko, tugaga nĩ thirĩ na kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha. Nĩ 137171, andĩka ndemwa K 99. Ũyũ mũhotani agwĩtwo Dorothy Njeri, namba yake yarigia na 200 na arĩa 300,000. Njeri, Njeri ĩ, Njeri ndiramũigua nake, anga ndaranjigua. Chamo nĩwe njetereire ũnjĩre kana Njeri nĩ aranjigua kana ndaranjigua. Njeri, aya, Njeri nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Ndaranjigua, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũcaria mathaa mangĩ, kana mũhotani ũcio ũngĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũcokererie thĩinĩ wa studio, nĩgetha ngũmenyithanie ageni arĩa ndĩ nao ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao, tondũ ndakũmenyithia atĩ DJ Blues mwena ũyũ nĩ tondũ wa chikichiki, na he mũndũ wetianga ũtũũro mũritũ. Ĩĩ, tiga tiga ndore, tondũ nguĩte andũ metie. He mũndũ wa ũtũũro mũritũ nĩ wetia. Nĩ Ciro wa Uhuru Market, koguo we ũnje DJ ũkĩnjethere ũtũũro ũcio wa kĩritũhai. Ndiramenya ũritũhĩire mwena ũrĩkũ, no rĩu ngwĩciria nĩ ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. No rĩu wega nĩ atĩ twĩna heshimiwa, niĩ ndionaga nĩ matũheaga kĩhonia kĩa maũndũ marĩa twĩnamo. Twĩna mheshimiwa Kĩirũ Gacomba kuma kũrĩa mwena wa Njabinĩ. Njabinĩ aya nĩo itonga cia irio na mbia, ngwĩciria noguo mena nyingĩ. Maũndũ macio nĩguo makoragwo mahana, tondũ rĩu andũ acio mangiuga matikũrĩma nĩ twahũta. Twĩna mheshimiwa Kamau Boro kuma kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ kana Kikuyu taũni. Rĩu kũu ndona thikũ ici nĩ maburati marambata. Ĩĩ, rĩu maũndũ macenjetie mũno. Karibuni sana, nĩ wega mũno. Tũkwambia nawe mheshimiwa Gacomba, tũtiĩrĩgaine. Ona ti happy new year, niĩ ndiũĩ tũkũmĩambia. Happy New Year. Karibu sana. Asante, thank you. Ndangũrengeria mwaro nĩgetha ũkĩgeithie mwĩrorere, tũkĩmenye kũrĩa Njabinĩ kũhana atĩa. Thank you, thank you, mwana kĩhumo. Ngwenda kwamba kuoya kanya gaka njokerie andũ a Njabinĩ ngatho tondũ wa gũtũma ngorwo ndĩ haha. Wa kerĩ, njokerie bamĩrĩ yakwa ngatho na o harĩa hothe marĩ, tondũ tiga nĩo ndikĩrĩ haha. Njokerie speaker witũ ngatho, tondũ nake no ngumĩrĩte nĩndĩroka, na mũndũ ũgwĩtwo governor mamenya ndĩ gũkũ ya tũhote gũcira maũndũ ma matũra maitũ, tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo andũ a Njabinĩ mũgeithĩke, twĩ hamwe na inyuĩ, mũkorwo mũgatwaranĩrie ndĩ gũkũ studio Kameme, tũcire na tũhote gũthiĩ na mbere. Twĩ na bata na gũthondeka bũrũri witũ ũkũre, no ta tũhote gũthiĩ na mbere. Oh, sure. Yes. Thank you. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Njabinĩ nĩ kũrĩma mũno. Njabinĩ nĩ kwa ũrĩmi, na no kĩwonaga maita maingĩ, mwana kĩhumo, ndona ngĩrũa na Midland, tondũ Midland nĩ kĩganda kĩ kũrĩa Njabinĩ kũrĩa thuragwo, na nĩ kĩganda gĩakĩtwo mĩaka ta 13 mĩthiru, no kĩganda kĩu nĩ gĩacokire gĩgĩtuĩka kĩna siasa, na nĩ hĩndĩ cira ũcio wathiĩ mũno, hĩndĩ thirikari ĩreciria kũ withdraw, tondũ monire ũrĩa process ĩrĩa yahũthĩrĩtwo kũheana kĩganda kĩu, tondũ mũgũnda warĩ wa Ministry of Land nĩguo manguaga, no mũgũnda ndwarĩ wao, mũgũnda warĩ wa SFT, na nĩo mendeire Midland Company. No rĩu nao ngirigaca, tondũ nĩ siasa iria ciakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo, mendaga kĩganda gĩtwana kũrĩa Meru ĩtige gũkorwo gĩku. Siasa icio ciaingĩra mũno, nĩkĩo niĩ twathiĩ mũno, ndathiĩ mbunge ngĩrehe petition, ngĩrehe petition mbunge ngiuga agriculture nĩ devolved, na when a ministry is devolved, tũtigĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũtwarwo Nairobi, twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria maũndũ maitũ county, tondũ mĩgũnda ĩkirwo kũu county nĩ gwitũ. Mũgũnda nĩ wa ngirigaca nĩguo marakiuga, koguo twagĩrĩirwo nĩ kũthũcũa maũndũ maitũ internally. Rĩu nĩ tũrathiĩ ũguo, tũrathiĩ thirikari ĩrehera ndagĩka ĩno kĩganda kĩa Midland nĩ kĩrathurirwo directors mathiĩ marore asset iria ciĩ kũu kana gĩkũhota gũtuĩka revived. Imagine, kĩganda kĩu nĩ one of the biggest East and Central Africa, even Sub Sahara, atĩ waru kũu no cikare mĩeri ta ĩno ĩtarĩ yathũka. Capacity of 60,000 tons iria ingĩ store hau. Na itũthũke. Wonete kĩganda ta kĩu nĩ gĩgũtuĩka gĩtigũteithia bũrũri na mũingĩ. Na model ya president nĩ ũrĩa augire bottom up, nĩ kũgeria gũkĩria andũ aya anini mahote gũthiĩ na mbere. Tũngĩaga gũkĩria iganda ta icio rĩ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũ? Yes. No gũthũke mũno. Koguo irio kũrĩa nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Na tondũ tũkũhingũra kĩganda nĩ kũria andũ ona me hau neighbor magerie kũrĩa irio kũu, tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo value chain, nĩgetha mahote kuona mbeca. Oh, sure. Yes. Ndũgũkĩnjethera kamũgũnda na hau ũguo. Na kena goro. Ngĩrĩme. Koguo wĩbange, wĩbange wega. Rĩu ndĩna mheshimiwa nditangĩkĩmaka. Aya, thank you. Tũgĩtigana na mheshimiwa kũrĩa mwena wa Njabini, tũke gũkũ mwena wa Gĩkũyũ kũrĩa maburati marabata kwambata, na no wega nĩ tondũ nĩ ũkũria na ũthii wa na mbere. Mheshimiwa Kamau, karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Thank you. Ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũni host gũkũ gwa Kameme TV. Na njuge andũ a Kikuyu, ithuĩ to frat twakaga, twĩna arĩmi arĩa maheaga arĩa makombora nyũmba citũ irio. To kũrĩa ũndire nĩ arĩmi. Ng'ombe, mbembe, kwanja mbembe irakũra wega mũno. Wathiĩ kũrĩa handũ hetagwo Kĩa wa Magira, ndũma ũngĩenda cikuo kwa ũingĩ. Ona Ndagurĩti gĩthĩnjĩro akĩrĩ inyuĩ tũmũheaga nyama na Ĩ njohi. Nyama. Na Haya, kĩrĩa Kikuyu kĩrĩa ward. Kĩrĩa Ndagurĩti kĩrĩa? Ĩ, Ndagurĩti gĩthĩnjĩro ĩ Ĩ Gĩkũyũ? ward. Kikuyu ward, Oh. Kiambu County. Kũu nĩguo nĩ gwaku? Ĩ, kũu nĩkuo acio nĩo maheire kura, nĩo manyandĩkire wĩra, na nĩmacokerie ngatho. Na ndĩkĩmere no tũragĩthiĩ na mbere kũmatungata. Na itũra rĩu nĩ unique. Tondũ wathiĩ Kikuyu taũni na Kidfama kũu nĩkuo gũkĩrĩ na flats. Wathiĩ ũndire ũgakora acio nĩ arĩmi mena mĩgũnda mĩnene, na nĩo tũraiga matirĩrĩhaga mbeca cia freehold. Wathiĩ kũrĩa Thogoto ũgakora gũkĩrĩ na arĩmi, na kũu nĩkuo tũrutĩte a lot of human capital. Kũu nĩkuo alliances cikĩrĩ. Na koguo andũ kũu nĩ athomu na nĩo ma missionaries. Kanitha wa PCEA wakĩambĩrĩirie kũu. Ũguo itũra rĩa Gĩkũyũ nĩ itũra very unique, rĩna andũ othe na nĩ tũgĩteithagia bũrũri na maũndũ mothe. Na mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa ũcio akoragwo atheũkĩte hingo ciothe, kumbe nĩ nyama kũrĩa kĩrĩa wagera hau. Aca, nĩ riri wa Tũngĩa- Mwathani. gĩkiro nga tondũ rĩu andũ arabatara kũgũra. Yakĩra gĩthĩnjĩro. Yakĩra gĩthĩnjĩro no kĩrĩa ndĩtũre ya maũndũ ma freehold, tondũ nĩ tũramĩarĩtie nawe hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine, na ndonete surveyor ndiũĩ kana moine Kĩgathĩ. Nĩ akoretwo agĩtĩtĩrithia mũno na gũkorwo akĩrũĩrĩra ũhoro wĩgiĩ freehold kwaga kũrĩhwo magoti marĩa mũretagia, na ũkĩnjĩrĩra atĩ nĩ mũgũikara thĩ mbunge nĩgetha ndeto ĩno mũkorwo mũkĩmĩmĩrĩka werũ, ĩkinyĩte ha? Nĩ tũracokire mbunge, ĩno nĩyo wiki ya gatatũ, na kwĩna bill tũraharĩrĩria nĩguo tũhote ku amend section 2A ya act ya Kiambu County Valuation Act of 2016 na 17, nĩguo tũ define freehold. Nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na ndereti, andũ magĩkiuga atĩ nĩ watho wa bũrũri, no ũira wa ma nĩ atĩ Kiambu County andũ mararĩhio mbeca cia freehold ti na watho wa bũrũri, na watho wa 2016 Valuation Act of Kiambu County. Ũguo nĩ tũra propose section 2A to redefine rateable land in Kiambu, tuge freehold nĩ kũ exemptwo. Koguo mĩtaratara ĩho, nĩ tũĩ gũkĩrĩ andũ marakĩ push atĩ watho ũyũ ndũgatuĩke ndũgacenjio, no ithuĩ ta MCAs nĩ tũrathikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ aroiga, na tũkera governor, executive metĩkĩre gũ support. Ta ũrĩa ndakwĩrire, watho ũyũ nĩ wa 2016, na Kabogo nĩ ũndũ wa mbugĩrĩrio ĩrĩa yarĩ kuo agĩthiĩ akĩ shelf, ũguo ndetagia andũ mbeca cia freehold. 2018 Waititu agĩthondeka watho ũngĩ, andũ magĩthiĩ igoti-inĩ, ũgĩikio nja, tũkĩ revert kwĩ watho wa 2016. Nyoroka ndaũ implementire, no Wamatangi aroka araũ implement. Ũguo ithuĩ tũroiga no tũmũhoe ambe aũ shelf, no okorwo ndekwenda gũ shelf, ithuĩ nĩ tũgũcenjia. Nĩ njũĩ nĩ gũ take time, no andũ a Kiambu tũmere ithuĩ twĩ mbunge ya Kiambu nĩ tũroigire watho ũcio nĩ tũkũ amend nĩguo mĩgũnda itũ kĩhumo nĩ horu mũno, tondũ ũgĩthiĩ kũgaya mũgũnda ũratarĩrwo mbeca kuma 2016. Na ũndũ wa magegania nĩ atĩ ta kũrĩa Nacurĩ Uhuru aheanire title 2021, no andũ magĩthiĩ kũgayana mĩgũnda, tondũ nĩ ĩka 10 na ĩka 5, ũratarĩ ũra backdaterwo rates 2016, ũgakora mũndũ nĩ aretio mirioni ngiri magana, na aya amwe nĩ cũcũ akũrũ marenda gũtiga ciana ciao cina igai, ti atĩ maragaya mũgũnda nĩguo mendie. Koguo kaũndũ kau no nginya tũ address, na ithuĩ twĩ ta mbunge ya Kiambu we have purpose, no nginya tũgarũre. Aha. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Ndĩrakonire nĩ proposal ĩmwe ndĩronire ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa national government, oh, thĩinĩ wa ministry ya mĩgũnda ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Alice Wahome, nĩ atĩ kwĩna mendekithia ma gũkorwo makĩrĩhia freehold mĩgũnda ĩno na kũndũ guothe gwĩta mataũni-inĩ, kana gũkuhĩrĩirie taũni. Mĩthubarĩ. Ĩ, na ngwĩciria ndeto ĩno. Ndĩgũka wega oroho to Kiambu nĩ tondũ ĩkũhutia mĩthubarĩ o toguo ũrakorwo ũkiuga. Ke njuge hena amendment ndĩronire na ngwĩciria maramĩkire at the committee level, ĩroiga atĩ mĩgũnda yothe ĩ within a municipality nĩ rateable. No he amendment marekire, maroiga atĩ angĩkorwo mũgũnda nĩ freehold na nĩ agricultural, mũgũnda ũcio ndũgũkorwo ũkĩrĩtwo ũgĩkwo atĩ rate, tondũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna wĩna ĩka 5 ta kũrĩa gwitũ Ũndire, twĩ within municipality, Kikuyu municipality, na mũgũnda ũcio ndũdevelopete, wakĩte kanyũmba gaku hau na nĩ kũrĩma ũrarĩma mbembe, ti kĩhoto kũrĩhia mũndũ ũcio rates ũndũ ũmwe na mũndũ wĩna gakuata kana kaithi na akĩte nyũmba flats na nĩ araingĩria mbeca. Ũguo watho ũcio nĩma wĩho, proposal icio ciho na ci mbunge nene, no niĩ nĩ ndĩra, I'm privy to that bill, na nĩ ndĩronire mekĩrĩte amendment atĩ mũgũnda freehold ũrĩa agricultural ndũkũrĩhĩrwo. Na hau nĩho hihi twagĩrĩirwo kwĩyũria. Kiambu nĩ tũratuire the entire county municipality, so tũroigire mũthubarĩ nĩ every sub county. Hihi nĩ tũkwenda twĩyũrie ciũria kana nĩ kũgaini tũrangaini tũratangeti mbeca iria ciumaga kwĩ World Bank mirioni 300 o municipality, na tũtuĩke kana nĩ igũka, twĩyũrie kana nĩ igũtũteithia na twĩ position ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ magoti mahota gũthiĩ makĩingĩ. Oya mahota gũka matũnyamarĩtie ũguo. Mheshimiwa Gacomba, reke twambe tũhũre cia magoti hanini. Kwĩna thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 20 budget ĩno ĩngĩ, thĩinĩ wa maharĩria marĩa mekuo na mendekithia nĩ atĩ ona indo cia ũrĩmi nĩ iratanywo gũkorwo ikĩkĩrwo thĩinĩ wa igoti-inĩ, indo iria tũgũkorwo tũkĩendia through mathothaitĩ-inĩ, ũhoro witũ kwanyu nĩ kwa ng'ombe, nĩ koguo iria obvious nĩ mũtwaraga through dairy kana thothaitĩ, okorwo nĩ kahũa gaitũ na maũndũ macio mothe. Ndeto ĩno rĩ, ona ũhoro wĩgiĩ housing levy, rĩu gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo akĩrĩha, mama mboga nginya mũndũ wa nduthi. No rĩu nĩ ĩrĩa ĩrakĩhĩtũkirio kũrĩa mbunge ya bũrũri, atigweterera tũgweterera. Ndeto ĩno ya magoti ũramĩona atĩa? Ah, thank you, bwana Maina wa Kĩhumo. Ngwĩciria ũhoro wa magoti, kũrĩha igoti ti problem, ti thĩna. Igoti, kũrĩha igoti nĩ program ciria mathondekete ũrĩa tũkũrĩha, yani that the process. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũrĩa tũhanda rĩ, ngwenda kũmacokia hĩndĩ ya Kibaki. Kibaki hĩndĩ ĩrĩa oire thirikari ĩno, tondũ amĩoire ĩndarũkange, ĩtarũkĩte biũ, ĩtetwo nĩ Moi, nĩ ahotire kũ structure magoti na magĩkorwo marĩ magoti affordable kwĩ mũndũ wothe witũ arenda gũkũra, na arĩa marĩ na mbeca nyingĩ nĩ ugĩte arĩa makĩrĩ na mawĩra manene na maũndũ magerie gũtargetwo. But you see now, magoti marĩa tũrona rĩu ndagĩka ĩno nĩ magoti marĩa marahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani, tondũ rĩu ta mũndũ ũrendia kiosk hau njabi-inĩ, gũtuĩkĩte atĩ matharũ atĩ nĩ ekũrĩhĩra, magũrie matharũ ciringi 50, arĩhĩre ciringi 30, wamwĩra inũke. Na thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ ho yaugĩte ĩrenda gũkĩria mũndũ wa kawaida. Ũkona nĩ maũndũ macio ma agriculture, farm inputs iria irahũthĩrwo nĩ mũndũ wa kawaida kũrĩa macinani ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci exempted thĩinĩ wa magoti, no biacara ciĩkĩrwo into levels, atĩ mũndũ wa matharũ, mũndũ tarĩu wa boda boda, mũndũ wĩna ngari ta ũrĩ nayo, ũguo magoti macio magĩe na levels, no ti mbiru ta ĩno ĩrokĩhĩtũkio haira nĩ ambunge itũ, andũ tũhete kura. Na niĩ ndigũtiga kũmera ũguo, ndũngĩthiĩ mbunge ya bũrũri ũkĩte kwĩ mũingĩ ũrĩa wegaga ũhoro wa bottom up, atĩ wĩrwo atĩ ũthiĩ ũmere atĩ igoti atĩ nduka akorwo ya ciringi 50 arĩhe 1000. I think that's abnormal. Rĩu twagĩrĩirwo, mũheshimiwa, tũkĩrwo thirikari-inĩ, tũgerie kuona na mbiru ĩyo igoti rĩkiuga ũhoro ũkorwo nĩ ta wa housing levy ĩtige kwamba gũthiĩ ũguo ĩrathiĩ, tondũ nĩ monete first of all ndĩambĩte gũthiĩ kwĩ mwananchi ũrĩa ũrenda gwakĩra nyũmba ĩyo, tondũ niĩ no nyende gwakĩrwo nyũmba, no niĩ ndikuona tondũ ngĩ nayo. Ona ndĩroria niĩ thirikari yanjakĩra nyũmba ya wĩra ũrĩkũ? Ningĩ nyũmba icio tũraka rĩ, na no wega tondũ mũcio nĩ agũcokia haha rĩ, irakwo mũgũnda-inĩ waũ? Wa thirikari. Ũcoke uge nĩ ũkũnyenderia mũgũnda ĩtu ya thirikari, tondũ thate tũkũmĩoya rĩ, tũtigacimomora na tũke na ũndũ ũngĩ. Ti igoti rĩa bũrũri ũrathũkia. Tukauga atĩrĩrĩ, no moke na program njega, okorwo nĩ housing program ĩrwo mũndũ ũrenda, na nĩkĩo ni andũ aitũ. Ona rĩu bũrũri ũyũ ũtigĩirwo magoti matũteithie. Okorwo nĩ ithuĩ tũgũteithia mũingĩ gũtirĩ. Akorwo mbunge ũguo ũguo ĩrekire ira nĩguo kuo tũrorete ithuĩ twete kwa ngoma mheshimiwa. Kaba kwaria ma. Angĩkorwo mwana ũcio wĩ kawaida wĩ kũrĩa gĩcagi atĩ arerwo atĩ waru ndawa ya kũhũra waru nĩgetha waru yake ĩhote gũkũra ahote kũmĩendia one tũbeca igoti nĩ ihaicie. Ndĩronire magĩtara nginya ng'ombe na mbũri atĩ iria wĩnacio mũciĩ ona mĩtunda ũrĩa ũhandĩte mĩtunda ona matumbĩ ma ngũkũ ciaku nĩ marata nginya ngui atĩ marenda kũrĩhia magoti. Bũrũri to witũ ũrakũra nĩ ũkwenda kũrorwo nĩ mũndũ wĩna hakiri njega amenye economy ĩthondekagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrataxwo kahora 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 tũhote gũkũra. No andũ marakĩenda gwakĩrwo bara, andũ nĩ marenda thibitarĩ gũkũ kwĩna ndawa. Tũtirarega. They are priorities. They are priorities, my brother, tondũ ngiuga atĩ ũthiĩ wake bara ya rami harĩa andũ maigua kũrĩa nĩ ng'aragu ta rĩu Gikuyu kana Njabiĩ. Ngwĩciria mheshimiwa tondũ nĩ mũmbunge wa gũcurwo maita matatũ rĩ, na arakĩrĩ kuo thirikari ĩrĩa ya Jubilee na nĩyo arakĩingĩrire nayo rĩ, no tũmũ understand agĩgĩtũhenia haha atĩ nĩ kũrarĩhio ngui na kau nĩ ga statement very appealing, no ũngĩmwĩra quote Finance Act harĩa ngui iratarwo ndangĩquote tondũ nĩramenya nĩ gĩtĩ kĩa ũmbunge arenda nĩgetha akĩende kũrĩa andũ ake Aja, ningĩ, aja. Ahũre thirikari. No, No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ma ta rĩu ingĩkũhe ngerekano nawe kĩhumo nĩ ũĩ rĩrĩa Kabogo aingĩrire twamũhũrire atĩ nĩ ararĩhia gũthĩnja ngũkũ, gũthika ngui, gũthika ng'ombe. He tũ clause twĩho twarĩ mawatho marĩa marĩ ma thirikari cia makanjũra na mheshimiwa ũyũ akĩrĩ kanjũra hĩndĩ ĩmwe. Twatho tũu twarĩ tũru mũno. Hĩndĩ ya devolution nĩ hoirwo ũgakora he tũmwe tũta editĩtwo no tũtia implementagwo. Nĩ ma nĩ kũritũ, nĩ ma thirikari nene nĩ ĩkĩhĩtũkĩtie Finance Act ĩrĩa nĩ a bit punitive, no ũira wa ma nĩ atĩ ithuĩ twĩ MCAs rĩ, no nyende njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ defend kĩrĩa kĩ within my control, na tondũ twĩna mheshimiwa twĩ mbunge cia matũra rĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, gwitũ Kiambu rĩ, nĩ watho ũrĩkũ wa Finance Act ũrahinyĩrĩria Wanjikũ? Ithuĩ twĩkĩte atĩa ũhoro wa mawatho mau rate kana marĩhi marĩa twambĩtie kũrĩha? Ta rĩu ithuĩ kũrĩa gwitũ Kiambu, watho witũ nĩ ugaga andũ a thoko marĩhe mbeca na igakiuga nĩ mbeca cigana, no twarora na gavana arora agakĩona he maũndũ matakinyanĩire na ndekwamba kũmarĩhia. Ũguo watho ũcio wĩho no matiramba kũrĩhio. Okorwo nĩ maũndũ ta thibitarĩ rĩ, ũgakora watho witũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ, level 2 na level 3 marĩhe, no previously rĩ, ũgakora thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yoigĩte thibitarĩ cia level 2 na level 3 iria i matũra kũrĩa kwĩna cũcũ akũrũ aingĩ, kũrĩa economically andũ matingĩhota gũkĩrĩha mbeca, matikarĩhe. Guoka tũroka ũhoro wa universal health care, andũ makarĩgistwo kũringana na ũrĩa manifesto ya UDA yakiugaga atĩ the vulnerable in the society marĩgistwo marĩhĩrwo NHIF na tũgagĩkorwo na CHVs. Rĩu ta rĩu kũrĩa gwitũ kwĩna mbugĩrĩrio na nĩ wega ndoiga ngwaria marĩa mangĩtũ affect ithuĩ twĩ MCAs nĩ tondũ level 2 na level 3 nĩ irarĩhio. Thinking ya executive ĩrarĩ atĩ tondũ nĩ marĩgistire Kiambu Care, makaregister mtandao wa NHIF rĩ, atĩ mũndũ wothe vulnerable nĩ registered, ũguo ũrĩa ũtarĩ registered nĩ ekũhota kũrĩha thibitarĩ. Ũguo mathi nĩ mararĩhio kandi, nĩ mararĩhio ndawa na laboratory nĩ mararĩha. Ta rĩu niĩ hau nĩ ndĩranegena ngoiga atĩrĩrĩ, twĩ ta MCAs nĩ twagĩrĩirwo tũikare thĩ na governor tũmwĩre level 2 na level 3 ambe atige kũrĩhia ũrĩa matararĩhaga mĩaka ĩyo tũtararĩ ho nginya twambe tũregister andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndĩrakena nĩ tondũ every dispensary thaa ici ĩna computer ya kũregister andũ arĩa vulnerable. Ũguo twagĩrĩirwo gwetha anja ĩrĩa specific na matũra, tũtige kũheana sensational headlines na gũ criticize magoti, ngui nĩ irarĩhio, njau nĩ irarĩhio. No, ona ndikuga ona ngwendaga kuga atĩrĩrĩ na mheshimiwa ngwenda nyite magoti ma kaunti tondũ twĩna cio nginya twĩna Finance Act icio na twagĩrĩire gwĩcokia thĩ mũno kũrĩa tũrona mwananchi nĩ akũhinyĩrĩrĩka. Ndĩrauga atĩ tondũ ndĩrenda gũkararia watho wa nyamũ icio, ndĩrauga ngui na ng'ombe rĩ, we ĩno ministry ya agriculture, the national government, the bill is there, na tondũ nĩ wega tũkari rekei twarie mũthenya tondũ twarie ũtukũ tikuiguĩkana, twarie mũthenya. Andũ nĩ tũratwarithia andũ aitũ ũrĩa gũtagĩrĩire na magoti, mheshimiwa. Ndũngĩthiĩ harĩa okorwo nĩ mũndũ waiga biacara ũmũtaxe kĩnyamũ gĩa iburi harĩa, ũmũtaxe ona hakuhĩ kũrĩa araranga, tondũ ndĩronire nyũmba Nyũmba handũ Njabini, atĩ mũndũ ũcio akomborete nduka, agakomborithia mũndũ ũngĩ nduka o ĩyo, agacoka akaiga mũkawa hau. Hena ĩngĩ na hau thutha ka store, atĩ thĩinĩ wa mathomo macio marekĩrwo thĩinĩ wa finance ĩyo KRA, tondũ mathomo macio nĩmo marakĩoya, ĩtiguo marathiĩ mataxĩte everybody ona handũ hatararehe mbeca. Wageria kũmera ĩno nĩ store ya kũiga indo ici mũrata nyũmba ici, nyũmba ĩno matiraigua. You see, these are two taxes. He magoti ma national government na magoti ma county government. Why can we be sober up as a people, as a nation? Tumenye na tũrateithia hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na siasa mũgĩthiũrũrũka Kenya rĩ, na nĩwe kwaria marĩ mwĩraga raia mũrenda kũhora hustler, the hustlers narrative, na nĩ yatũmire nginya andũ aingĩ mamũhe kura, tondũ monaga rĩu thĩna warehwo na Uhuru nĩ gũthirathira. No thĩna ũcio rĩ ũkĩte wambatĩte wambatĩte handũ ithuĩ ta mbunge tumire twĩre mũnene handũ haha mũnene rĩ, to mũthamaki rĩ ũkĩarĩrio na atĩ mũnene andũ haha rĩ, nĩ tũthi kahora, nĩ tũthiĩ na program atĩ tũkwanjia kũrĩha magoti kuma ciringi 30 nginya ciringi 50, handũ ha kuma 30 ũthiĩ over 100%, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũkũre na economy ĩthiĩ ĩrĩa yagĩrĩte. Nĩngwĩtĩkania na Na gũtirĩ mũndũ ũngĩrega mheshimiwa kũrĩha igoti ona hĩndĩ ĩyo, ona hĩndĩ tondũ tũrute bũrũri ũyũ rĩ, tũtũrĩte tũrĩhĩte magoti, but no nginya magĩe na mũbango mwega wa kũrĩha magoti, nĩgetha andũ aitũ mahote gwĩka atĩa ona gũkuona mena bũrũri mangĩkenera, bũrũri wĩna democracy na bũrũri wĩna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ gwĩtĩkania na mheshimiwa to some extent, no ararĩ na kanya ga kwĩra president ũguo, tondũ andũ a Jubilee othe athure nĩ maretĩtwo Ikuru kũrĩa na Ikuru. Oh, Jubilee nĩ aingĩrire kĩrĩa? Rĩu metĩtwo na magĩkĩaria na mũnene. No hau tiho No, ngwenda gũcokia hau, ngwenda gũcokia hau tondũ nĩ wega, tondũ nĩ auga ngwenda gũcokia hau nĩgetha rĩrĩ rĩ mwene ndĩraigua niĩ wa mbere president wa bũrũri nĩ witũ, nĩ wa bũrũri, no ndangĩtara handũ tũregũthiĩ. Wa mbere no nginya tuya president no ndatwĩtaga atĩ tũmwĩre atĩ magoti mathiĩ mera kũrĩhio, waigua, na ndatwĩraga tũcoke kĩama-inĩ ũguo nĩ kwĩna Jubilee cia kĩgayũkanire, nĩ kũrĩ makiuga yes, angĩ magĩkĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa kĩ bata, mheshimiwa wathuurĩtwo na UDA, please korwo thirikari-inĩ ũhote kũmĩ support, na niĩ handĩ opposition rĩ, ngerie kũrora maũndũ marĩa matarathiĩ wega, hote kuga. Waigua? Ngwendaga No president wa bũrũri nĩ witũ tũrĩ ithuothe. Nĩguo. No he maũndũ tangĩiguithania nake ta ma magoti na macio mangĩ mheshimiwa akenda ngwendaga gũkiuga. Gũtheria njuge nĩ hega na ndetĩkĩra mawa Finance Act ya national government hena vipengere imwe very punitive. Na tau at my level rĩ, niĩ ndikwenda gũikara haha henie mwĩroreri bũrũri mũgima ndĩmwĩre atĩ ithuĩ no tũhote gũcenjia. Niĩ nawe mheshimiwa, ũrĩa tũngĩka nĩ gũ-petition ambunge aitũ, tũmere thutha wa hema haha, tondũ aiga tũgĩ support thirikari, tũmere thutha wa hema mawatho maya na maya na maya na maya ti mega. No nani ndĩracoka o harĩ ithuĩ, niĩ nawe twĩ mbunge cia county, na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna magoti tũrarogota. Kwanyu nĩ mũrarogota magoti mwĩ thirikari ya badirisha, na ithuĩ gwitũ gavana witũ wa Matangi he magoti ararogota marahinyĩrĩria andũ. Ũgakora kwĩna double taxation, nĩ ũhũrirwo, nĩ ũrĩhire KRA na kaunti no ĩroka ĩgakũria. Ta rĩu gwitũ rĩ, Finance Act ĩtũire ikiugaga atĩ ũkĩenda kwĩrĩra mũndũ haha ndĩna nduka ya Mpesa, ũgoka ũgathimĩrwo, ũkarĩha Trading License Act, ũkarĩha mbeca cia kũrogota solid waste, ũgacoka ũgoka ũgathimĩrwo kĩbaũ kũringana na size ya kĩbaũ kĩu rĩ, ũrĩhe. Ta rĩu kũrĩa gwitũ gĩkũ kũrarĩ na mbugĩrĩrio mũno, tondũ mũndũ nginya school fees ndarĩ cia gũtwara mwana cukuru, no nĩ oka nĩ anyitĩrwo indo, photocopy yake nĩ yakuo, atĩ tondũ ndarĩ ararĩhĩra gĩbaũ. Ithuĩ ngaikara thĩ ngoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta MCA, ka tũtangĩaria na gavana na executive na CC wa finance ĩ, okorwo nĩ mabengi na mabetũrũ rĩ, nĩ marĩhĩre ibaũ icio, no ũyũ mkulima mdogo wa saruni rĩ, tũgerie kũmanyihanyihĩria marĩhi. Hau noho tũngĩteithia andũ aitũ. Na ta rĩu nĩ tũramateithia, tondũ rĩrĩ boda boda shed nĩ tũraka kũrĩa gwitũ ndagurĩti ira, nĩ ndĩrarĩ kuo ngĩaria na andũ, tondũ nĩ tũrenda kũmakĩra thoko, thoko ya harĩa Thogoto matuka-inĩ nĩ ĩrambĩrĩirie, thoko ya ngoro ya ground floor na igũrũ ngoroba ĩmwe. Ah, nĩ tũragĩthiĩ tũgakĩra andũ jua kali sheds, nĩguo andũ aya makĩendia indo ciao rĩ, makorwo marendia indo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Riũa rĩoka matikũhĩa na itikũhĩa, mbura yoka matikurĩrwo, na nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na biacara ciao. Na wĩra ũcio tũraruta tũnyitanĩte na thirikari nene na thirikari cia matũra. Mau nĩmo maũndũ ithuĩ twerĩire andũ, na maũndũ mau nĩ tũrathiĩ na mbere. Ngwendaga gũsupport ũguo, ngwendaga gũsupport ũguo. Support kĩmwe tu, tũigue mwĩroreri nake aroiga atĩa. Ũnjikĩrie woni waku. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira haha na mheshimiwa Gacomba kuma kũrĩa mwena wa Njabini na mheshimiwa Kamau Boro kuma kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ, nĩo tugaga Kikuyu. Na no ũhe woni waku kũhĩtũkĩra kũrĩa Facebook Amazon TV Kenya, kana kũrĩa kwa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Na tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ĩĩ, na reke ngwĩre andũ matarĩ karĩko matingĩhota gũtwarana. Angĩkorwo tũtingĩkĩaranĩria nawe ona ũigue nĩ twogomia ndũtuire ndũtuire. Aya, na ũgĩtwĩraga ũguo no wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca ciringi 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000 kũhĩtũkĩra paybill ya 137171. Andĩka ndemwa K 49 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca icio. Nĩ paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99. Ica itarĩ kũraihu kana ica ikuhĩ nĩ gũkorwo ĩkũnengeria 300,000, no ũhotane 100,000 kana bonathi ya 10,000 ikũmi ikũmi. Ndagĩka nini ciũkĩte, ndagĩka 24 ũguo nĩ gũkorwo ngĩnengera na mbeca icio kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Ngĩkũnengeria mũhecimiwa Gacomba nĩgetha ũtirihe hau ũguo, hena ndeto ĩngĩ haha ngwenda ũnyitithanie no twĩ cia magoti, na ndeto ĩno ĩrahutia ma governors nĩ tondũ hena mbeca marenda na thirikari nene ĩkoneka nĩ ĩrenda kũmahe tũbeca tũnini. Rĩu kũu nĩ inyuĩ mũrete rĩu nĩ rĩu governors rĩu nĩ tũngiuga rĩu nĩo rĩu koigi thĩinĩ wa thirikari cia county, na nĩ maraugire matikwenda kĩndũ kĩnyihĩire 450 billion, na makoiga kĩrĩa thirikari ĩramanengereria no kĩega, tondũ ta rĩu equitable share kũratuĩkaga manengererio kuma kĩndũ 390 something billion, 391. Nĩ maroiga aca, tũrenda 450 billion. 70 kana 50? 350 mbeca iria marenda cia equitable share, na thirikari nene ndĩrĩ ready kũmanengereria mbeca icio, ĩrenda gũkorwo ĩkĩmanengera rĩngĩ tũnina nini kũrĩ tũrĩa marenda. Mararigwo Senate nigetha kana macemanĩtie na Senate nigetha makorwo magĩteta na gũgeria gũ explain kĩrĩa kĩratũma mende kũnengererio mbeca icio. Na last time Senate nĩ makorirwo makĩ accuse atĩ nĩ metĩkĩrire devolution ĩkorwo ĩkĩhinyĩrĩrio. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno? Ambere ngwendaga kwamba ũtamba hau, ngwendaga gũ support mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ magoti ma counties. Ta rĩu finance bill ya gwitũ nĩ yũkĩte, twacoka bunge na yoka, tondũ nĩ yokĩte na maũndũ mangĩ punitive ũguo arauga. Nĩ ndageririe kũrũgama, even the hazard can be retrieved, ngĩamba kũmĩrũgamia tondũ yokire na ihenya imĩte kwa governor, ndiakoretwo tũthiĩ tũthurwo nĩ members of the assembly. Tondũ mũndũ wa motorbike ũcio ũrerwo nĩ andũ aya nĩ ekwenda gũkĩrio, agũthagwo kuma rĩngĩ 100 agatwarwo 200. It was over 100% na ũrĩa economy ĩkĩhana na maguta na whatever. Nĩ ndambire kũmĩrũgamia thĩinĩ wa bunge na speaker akĩ authorize yambe ĩcoke kwĩ members mamĩthiĩ through one month or two, na rĩrokire tũgeretie kũhũra ipengere iria cirahutia mwananchi wa kawaida. Na bado mwananchi tondũ wĩna power under article 1 of our constitution atĩ hinya wothe no aũhũthĩre ũrĩa angĩenda, ona atagũkũhũthĩra angĩona still mwananchi thĩinĩ wa finance bill ĩyo ĩna thĩna, he has the right to petition nĩgetha twĩke atĩa tũhote gũthondeka nĩgetha ahote gũikara wega. Ngwenda gũcoka kũu kwa magavana, gwĩciria in the budget policy statement ya thirikari nene nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa treasury na bunge nĩyo ĩra discuss. Ngwĩciria governors marendaga 470, no nayo BPS ĩramaheaga kĩndũ 401.6 billion, to last year mahetwo kĩndũ 385 billion. Koguo nĩ marendaga treasury ĩramongagĩra only 16 billion. Ngauga atĩrĩrĩ, kũringana na economy ũrĩa ĩkĩhana, bũrũri ũyũ ũkĩhana rĩ, no tũrie thirikari tondũ mbeca kũringana na ũrĩa iratũmwo, value ĩrĩa ĩrena mbeca ũmũthĩ tiguo ĩgakorwo rũciũ. Government right ya gwĩtia mbia icio. Ũngĩrora budget ya bũrũri ũrĩa ĩkeno ĩrekwo ya almost 4 point something trillion nĩo mareka, ĩtiguo mbeca iria iretio nĩ county ona itikinya trillion ciothe. Kenya maretia about 470 billion inyite kana 450. Ũcokete kũigua atĩ marerwo atĩ mbeca ici atĩ matikuongererwo, na mbia icio iratigana kũu igũrũ, gũtirĩ wĩra irarutwo ũronekana mũnene. Okorwo nĩ barabara icio magĩtwara nĩ ciagĩkomire, mheshimiwa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya devolved units magĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca nyingĩ ona okorwo iraheo national government, tondũ mbeca iria ironeka kwĩ Wanjikũ nĩ iria irauma kwĩ governor nĩcio ironeka. Barabara iria ndĩrathondeka Njambi-inĩ, tondũ hĩndĩ ndĩrathondeka barabara na gũthondeka maĩ na kũhe ciana citũ bursary na gũthondeka ECD na kũmakĩra, mbia icio iria iraheo governor ci mbeca nini. Ũcokete kuona the national government mbeca iria iratigwo kũrĩa igũrũ ona kana gũkĩona mathirĩ nĩ mbeca nyingĩ. Ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo atĩrĩrĩ, where are the wastage? Why is the government wastage, the wastage, those nĩ marigũ macio meha? Mheshimiwa, ngwĩciria ndũrigĩtwo nĩ ũhoro mũno. Ngwĩciria nĩ Na ngwĩtĩkania no nawe. nyocokie hau, tondũ maũndũ marĩa tũreka ta thirikari kana mũreka ta thirikari maingĩ mena a lot of wastage, na ko wastage ĩyo no ĩgerie gũtuĩka minimize. Ta rĩu president nĩaugire nĩ arenda kũnina ma luxury kũrĩa mabunge na kĩona gũthiĩ mũno nja, andũ matithiaga, nĩgetha mahote gũcokia mbeca ici icoke gũthiĩ kwĩ mũingĩ. Na ithuĩ tũgĩ put those measures, no athi national marĩa nja makĩũrũra nĩguo, mheshimiwa. Ah, njuge wa mbere, nĩ very popular kuga nĩ mũraitanga mbeca na gũthiĩ nja, na ithuĩ tũtithiaga. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, county government yanengerwo mbeca iria ĩneagwo nĩ CRA rĩ, thirikari icio cia matũra rĩ, wage bill itũ ĩhana atĩa? Watho nĩ very clear, percentage ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nayo mbeca igĩthiĩ development na ici ingĩ igĩthiĩ Ona tuguo wage bill. Tũrĩ, mheshimiwa, tondũ mheshimiwa Ngwendaga kuga anganyita kĩũria kĩrĩa wamũria, wamũria oria ũhoro wa mbeca iria irongerwo magavana rĩ. Rĩu nĩũĩ- Nĩ njega kana Rĩu nĩũĩ- ndũngĩtuĩka mũrutwo na mwarimũ. Reke atirihe. Ngwendaga kũrehe njuge atĩrĩrĩ, COG wa igũrũ ira nĩ maragĩthire Senate after macemania na president kũrĩa Naivasha, na marakĩdemand mbeca ciao iria marakĩona magĩrĩire kũneo. No devolution, na mheshimiwa ũyũ arĩ ho hĩndĩ ya kanjũ na thaa ici MCA rĩ, nĩ tũĩ tau kwarĩ mbeca cia fuel levy. Twĩtĩkĩre thirikari cia matũra ciarĩ na teething problems, he mbeca manengeragwo maka deviate, mbeca icio ikaga kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Tau mbeca cia fuel levy gwitũ Kiambu, thirikari iria ciarĩ ho mwaingĩra ũguo, mheshimiwa, thirikari ya mbere ya devolution, ũgakora mbeca icio meragwo mathondeke bara, maka deviate, makaga gũthondeka bara. Okorwo nĩ kera, kera ideally yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ devolved, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutithio wĩra nĩ thirikari cia matũra, no bado mbeca icio manengerwo ũgakora nĩ hathiaga hakagĩa thĩna igĩtuĩka autonomous. Na ũngĩrora bara nyingĩ iria irakwo, na to Kiambu, no korwo nĩ ũgwĩtwĩra bara iria irakwo wega irakwo nĩ KERA, Kenya Rural Roads Authority. Ũgakora o matua gũthondeka bara nĩ marathondeka bara a very good quality, no ũgakora thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbeca matua gũthondeka mareka graveling, matireka compaction, na matiraitĩrĩria maĩ. Koguo no nginya tũ strike a balance. As much as nĩ tũroiga thirikari cia kaunti inengerwo mbeca rĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, twĩna structure njiganu atĩ manengerwo mbeca ciothe nĩ igũkinyĩra Wanjikũ ũrĩa ciagĩrĩire? Tondũ ta gwitũ Kiambu, mbeca iria nyingĩ ona cianeanwo kuma CRA ithiaga wage bill. Na hau niho ngũkaga, mheshimiwa, ngoiga atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo twambe twĩrore tũtanorotana rĩ, icia twĩ nacio ici tũnengeretwo rĩ, tondũ ĩyo nĩyo twĩna control nayo rĩ, mbeca icio nĩ ira implement ũrĩa kwagĩrĩire? What is our absorption rate? Okorwo nĩ ũhoro wa bara, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, twambe twĩkĩre mikakati mĩiganu ya kuhakikisha atĩ mbeca ici tũranengerwo nĩ cia nĩ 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 revenue authority, tũtanongererwo ingĩ, ici nĩ ciamba ciahũthĩka wega. Magoti marĩa tũrahũthĩra tau tũrarogota tau gwitũ kũrĩa Kiambu nĩ kũrĩ facility improvement fund ya mathibitarĩ, no koraga mbeca icio iroywo ikadeviatwo ũguo. Ona iria twĩ nacio rĩ, tũtirĩ tũrahota kwamba kũmanage ũguo. Niĩ ona wa igũrũ makĩrũaga kũrĩa rũgongo council of governors mongererwo, challenge ĩrĩa ndĩnayo kwĩ magavana maitũ, specifically gavana witũ Kimani wa Matangi, nĩ atĩ mbeca ici tũrarogota tuoka mbunge twahĩtũkia tũiga budget-inĩ ĩno, reke tũci absorb ũrĩa kwagĩrĩire na twĩke maũndũ marateithia andũ. Okorwo nĩ ngirigaca twamũhe mirioni 100 rĩ, tũkoiga mbeca ici ciagĩrĩire kũhũthĩka matũra-inĩ, tondũ mheshimiwa, mahĩtia magavana mekaga marathiĩ gũ centralize maũndũ at the county level, na spirit ya devolution yarĩ tũtware maũndũ macinani. For instance, hau kũrĩa gwitũ andũ nĩ maheagwo tũcui, nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo. Tũcui tũtũ tũraheanwo rĩ, hihi no ũkorwo mbeca ici no tuoe tũgathiĩ Gĩkũyũ kũrĩa tũcui tũngĩkũra wega, tũka select, tũkathondeka incubator, tũgekĩra solar, ĩ tũtuĩke creative, tũ empower mbeũ njĩthĩ atĩ nĩo maratũrĩkia tũcui kũrĩa macinani, tũkamagũrĩra, tũgatwarĩra ngurubu cia atumia, ngurubu ici cia atumia mbeca. Ta rĩu nĩ tũrĩ mbeca ciĩtagwo Jinue Fund. Mbeca ici tũkahe atumia ngumbato makagũra kũrĩa na kĩara nĩguo economy ĩgakũra. Mau nĩmo maũndũ niĩ ingiuga twagĩrĩirwo gũ focus namo twĩ MCAs, mbeca iria tũraheo ihũthĩke ũrĩa ciagĩrĩire. Wĩrakuga atĩ mheshimiwa mwanake atanake mau wa mbere, mbeca iria iheanagwo county nĩaria wega mũno, na kũringana na Public Finance Management Act 2012 nĩ ĩraheana ũragĩrĩirwo kũhũthĩra mbeca icio. You have 1 billion, you know 30% must go to development, must go to development. Ici itigithima recurrent macio rauga wage bill, but you cannot come and take the development. to pay salaries. No, It is happening. It is not possible. That is the reality. That is, you don't know your work as an assembly. No, check Sorry, your, no, check even at your place, check the controller of budgets reports. no, it isn't. The quarterly report. I'm there. I'm in the budget committee. I know what I'm saying. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, 30% rwa tũrakĩria tondũ hĩndĩ ya devolution yakĩingĩrire mweci Mũkĩrĩ mbere mũno. Nigeria nĩ rĩ ndĩrenda kũheana rĩu kaunti kũrĩa gĩkoretwo for the last three terms na tũgĩtuĩka atĩ kwanyu nĩ mo na nĩ mũrakĩrotwo igoti-inĩ no gũtũkĩra Mena mbeca. Nye nyingĩ no No gũtũkĩra. andũ a wĩra nĩ aingĩ. Program no kũringana na wage bill wagĩrĩirwo nĩ kwandĩka not more than 34% That I know. Kũringana na watho, when you go to 40%, Nĩ mangĩkora andũ acio nĩ mandĩkĩtwo already. Can they Na look for second. some mechanisms or maybe how they can pay them, mahote ku retain the wage bill yagĩrĩire ya thirikari? Even Nyandarua nĩ tũkĩrĩtie na some 3%, no nĩ tũkwagĩria. Ũguo mwĩ 33. Is about 32, no? 32. Yeah. Wona inyuĩ mũtiandĩhĩte, and that's a point. No, Ndĩroiga no, atĩrĩrĩ, no, nĩ kaunti no. nyingĩ mũno kũringana na controller Yes. of budget report, ona ũngĩrora the quarterly report ĩrĩa ĩroimire, andũ aingĩ me 35 kũmona marorete No. 40. No rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kũringana na watho, tondũ the budget, ona kũtuo budget, ndangĩhetũkia mbeca cia gũthiĩ gũthondeka bara irĩ ĩyo, athiaga aka approve payments cia development, akahetũkia cia recurrent expenditure cia gũthiĩ kwa gavana, maũndũ macio mangĩ. The 30% ĩrĩa wagaĩrwo wodi gwaku, ngagaĩrwo wodi gwakwa na other capital projects cia gavana rĩ, ta bunge rĩ, that's why we are there. You have to do oversight, you have to represent. No tuge mũkĩrio mũhuko nĩ gavana mũtiaragia. Rĩu harĩke mũngĩthi mũikare thĩ na gavana, gavana tũngĩrehana thĩna nake kũigua atĩ ndĩrauga tũheo milioni 30, ward heo milioni 30, auge ca. We have to have a consensus. Ona budget ĩgũka bunge rĩ, Inyuĩ mwĩna Ward Development Fund. Ĩ, no nĩ ndĩratuĩka enacted, no ĩtũraga kuo ona hĩndĩ ya kĩmemia ĩrarĩ o kuo. Milioni 30 kĩndũ. That almost 40. Ta rĩu ndahe nĩ milioni 8 basarĩ, nĩ ndigĩtie mwĩra ngũhe ciana cia Rĩu form 1. Koguo rĩu hau nĩho ngwendaga gũkũrehe ngwĩre atĩrĩrĩ, tũtihanaine, tondũ ta rĩu Kiambu nĩ hĩndĩ tũra propose ũhoro wa mbeca icio cia ward. Ithuĩ tũrendaga 40% kana milioni 20 minimum. Gavana aretĩkĩrire milioni 10 o ward, na mbeca icio Milioni 10 icio nĩ cia gũthondeka barabara, nĩ cia gũthondeka bara ta igĩrĩ icio hau hatirĩ Rĩu mbia. ndakĩaria ũrarehe thĩna nĩkĩ? Ĩ, Tondũ ngũrĩa ũcio mũnene. nĩguo ũrĩa ũrĩa. Koguo Kiambu na Nyandarua tũtihanaine kiugo, tondũ rĩu okorwo nĩ gwitũ rĩ, Nyandarua nĩ ka county, nĩ county nini in terms of revenue, no kũrĩa gwitũ Kiambu, for a start tũrerirwo minimum of 10, na ona minimum of 10 ĩno rĩ, ĩra control nĩ executive. Koguo what we should be pushing collectively county ciothe nĩ ta inyuĩ mwĩna governor Badilisha ena goodwill to push ũhoro ũyũ ũkorwo watho-inĩ atĩ mbeca ici cia ward fund ihana NGCDF, atĩ cina structure such that mbeca icio ndũrathi kwĩhitha, tondũ nĩ inyuĩ nĩ kwĩhithĩra mwĩhithagĩra. Aca, Mũkagĩa na nĩ goodwill. budget ya kũhetũkia budget ĩrendaga bunge eventually yauma kwĩ gavana kũguo yũkaga bunge The point ũkahĩtũkia. is- the point Koguo ĩkorwo nĩ ekwenda kũhũthĩra ũkora gavana rĩ, you just shoot out the budget, shoot it out. Exactly, so Naigua ĩ nĩgetha akĩagĩa kũhũthĩra, yes, ahũthĩre 50% kũringana na watho ũcio ũngĩtigana nĩ cio. ũkũnjũrĩtie kĩũria nĩkĩ kwĩna Eh, inegene nini? Kiambu. Rĩu Ngwĩciria nĩ wambia kuona anja, nĩ wambia kũgĩa anja. Nĩndambia kuona Tondũ rĩu. tũroiga mashinani, devolution, maũndũ mathi mashinani. Ĩ, nĩ ma. Na maũndũ ti atĩ nĩ gavana nĩwe kakai kanini Yeah, nĩwe ũra control maũndũ mothe. Rĩu kũrĩa gwitũ Nĩndamũnyita. oiga maheanaga Nĩndamũnyita milioni. ũrĩa arauga, no makorwo mena gavana kichwa ngumu, no nake nĩ mekwenda gũngumũ. Nĩ kwenda No tarĩu ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa ward fund, andũ arĩa maregete kũmũhĩtũkĩria nĩ andũ arĩa me kũrĩa national government. Tondũ mangĩhĩtũkia ndeto ĩyo, ona gũtirĩ governor no ũmwe ũngĩhota kũrũgama aregane na ndeto ĩyo. Hau niho nyuma rĩu ko tũranyitana ithuothe twĩ MCAs Kenya ng'ima, we petition the national government tumere atĩrĩrĩ, tũhĩtũkirie ward fund, na tu petition senate, tondũ senate nĩwe ĩkĩroraga thirikari cio cia matũra. He kaũndũ oiga ka bursary, na nĩ kaũndũ very critical. Rĩu kũrĩa gwitũ, of every ward, nĩ ũkũigua gavana witũ akiugaga mũraheagwo rita rĩmwe, rĩu ndĩramũhe maita matano. No ũira wa mana nĩ wega mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ aigue rĩ, tũheagwo fomu 400 o wodi tiganaine, kana wodi ĩna andũ 3,000, kana wodi ĩna andũ 40,000. Tau Kameno ĩna andũ 50,000. Gwitũ Kikuyu twĩna andũ 35,000, haha Uthiru hena andũ 8,000. Ithuĩ tũraheo fomu 400 na mbeca icio, ũgakora okorwo nĩ mũmbunge araheana fomu 1,600 o wodi. Ũguo we ũkĩhe andũ 400, we arahe andũ maita matano marĩa ũrahe. Ũgakora nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno maranegena. Ũgacoka ũgakora gavana agĩkorwo atarĩ na goodwill ya kũ-devolve maũndũ na ihenya. Tau gwitũ gavana no nginya etwarĩre wodi, na nĩ wega aroiga basarĩ no nginya Ena igongona wondi oke anengere kamĩtĩ, kamĩtĩ ĩtware. Ta rĩu citũ ciacainirwo December, mid December last year. Wondi iria hete nĩ wondi 34. Ũguo he wondi ingĩ atarĩ arata irararĩria fine, ndĩronire nĩ aneana ceki icio. Rĩu njetereire rĩrĩa gũkorwo na development ka project aroka kũrugũria gwitũ Gĩkũyũ na gũkũ Kĩnoo nakuo ndaheanĩte, kũndũ ta Karai ndaheanĩte, ward iria ikĩrĩ Kikuyu sub county oke atũrehere. Mau nĩmo mathĩna mamwe marĩa twĩ namo. Ũngĩkorwo na executive ĩrenda kũnyita maũndũ, ndĩrĩ na roho wa kũ devolve. Nĩ ũgũthiaga ũgakora marenda atĩ nĩo maroiga, nĩo mareka. Ithuĩ twĩ MCAs mau nĩmo mawĩra maitũ. Rĩu twa focusire atĩ tũrenda kũ advise national government. Mheshimiwa akĩrĩ mwega na ambition ya gũtuĩka MP. Niĩ thaa ici ndĩrahoya andũ a Gĩkũyũ magakĩnjokia rĩngĩ rĩmwe to we agĩcokete matatũ e MCA. No rĩu niĩ ndikwenda gũ focus na national government tondũ na gũrĩa gwitũ mbunge ya Kiambu rĩ, twĩna mathĩna maingĩ, maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ correct, tũ check kana tũ oversight executive. Na nĩ wega andũ mamenye ma atĩ ta rĩu bursary governor atangĩtwara wondi o ĩcingĩkinya. Ũyũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ. Gwĩtia gwitũ gũtikahana ũguo. Gwitũ gavana nĩ wega nĩ okaga wondi, tondũ twarĩkia kũheana wa mbere bursary committees nĩ tũkoragwo nacio in every ward. Ta rĩu niĩ gwakwa kwĩna andũ arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ na ndingĩenda kũmenya nũ ũthurĩtwo matũra. Andũ acio mathurwo nganda mũgwanja na secretary wa P wakwa rĩu na wa governor arĩ secretary mathiaga magaikara thĩ. If it is the 8 million or 7 million or 5 million maikare thĩ, they go to the needy cases. They when they get the needy, rĩu bunge rĩu kamĩtĩ ĩyo ĩkarora mwana ũrĩa orphan second na thĩna wa mũndũ, makamũrũkĩtĩra mbeca icio cigatwarwo kũrĩa kaunti na igacainwo nĩ PA wakwa, na niĩ ngathiĩ ngahũra mũhũri na ngacaina hau ngĩenda. Ti mũndũ ũngĩcenjia nyamũ list ĩyo, ona gavana ndangĩcenjia tondũ gavana nake ena kitty yake, governor's kitty tũmũthikagĩria ciake. Rĩu tondũ he mwana gavana ũkĩona ũũ nĩ arenda gũthoma na scholarship, agakĩmũnengera. No agĩtwara mbeca icio macinani rĩ, no nginya atwĩte akorwo athiĩ Kĩnangobu, athiĩ kũndũ hamwe andũ hamwe etane ceki icio twĩ hau. Constituency. Ĩ constituency anengere sub county administrator, rĩu tũtigwo nake ngera sub county ceki icio rĩgĩtwarĩre ciana kũrĩa kĩharo magĩtwo rĩ ngetwo tũkĩmera mbeca irathire ABCD amatanona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. So if we have the goodwill rĩngĩ na governor, no tũhote gũthiĩ na mbere. No Nĩ wega therie tondũ ndigakĩrwo ndĩrarũa. Watho witũ wa bursary, Kiambu County Bursary Act, ĩkoragwo ĩ very clear, ĩkoiga 12% ĩtigĩrwo governor na 85% ĩnengerwo ĩgaywo at the ward level na ĩno ĩngĩ 3% nĩ administration. Na nĩ tũrĩ kamĩtĩ, no kamĩtĩ icio nĩ governor wĩna power ya gũthura, executive nĩo mathuraga. Kamĩtĩ ya kamĩtĩ ya bursary. Hau. Ũguo governor nĩwe wathuri na nĩ sawa, niĩ ndirĩ na thĩna tondũ hena athurire thĩna, aikari a that's Gĩkũyũ. true. I have no problem. Ciakĩgaywo governor, the CEC wa education, kũringana na watho witũ nĩwe wagĩrĩirwo kũrehe mbeca macinani na kuhakikisha ceki icio nĩ ciarehwo, but of course CEC aripotaga kwĩ governor na nĩwe gathereria andũ hau. Ũguo ithuĩ tũrera governor ceki ireleaswo on time tondũ ciana nĩ iracoka half term, nĩ maroka mweri 29. At least ceki ici wondi ici citakinyĩirwo nĩ ceki, amenye ũrĩa egũcikinyia wondi nĩguo ciana inengerwo. Tũtiroiga atũne, no tũroiga kamĩtĩ nĩ ĩnengerwo ceki ici tũgagĩthiĩ nĩguo ciana citũ itige gũsuffer, the vulnerable. No na ithuĩ tũroraga tũheanaga kĩhumo gwitũ, criteria nĩ very clear, watho nĩ very clear atĩ criteria ya mbere nĩ mwana wa ndigwa, 100% nĩ mwana wa ndigwa nena thĩna. Criteria ya kerĩ nĩ mwana wĩna mũciari ũmwe nena thĩna, na criteria ya gatatũ nĩ mwana wĩna aciari othe nena thĩna. Koguo ga criteria kau keho na kamĩtĩ nĩ irutaga wĩra mwega, mwega mũno. Ndirenda gũ fault onokorwo nĩ gavana ũthurĩte kamĩtĩ icio, nĩ marutaga wĩra mwega. Thĩna nĩ administrative, gũkĩhakikisha atĩ andũ nĩ mona services icio on time, delivery in full and on time. Oho. Aya, thank you. Reke tukirie nigetha tucokererie na toka nĩ tũkũrora o kana maybe mbeca ici ciranengerwo thirikari cia county ici, governors maroiga nĩ nginya makorwo makĩnengerwo kana nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wagĩrĩire. Kwĩna value no tuge atĩrĩ, for the 10 years ĩrĩa gũkũ mũkoretwo wathani-inĩ kũrĩa Nyandarua, mwĩna bilioni nyingĩ mũno makĩria mamũkĩrĩte. Nĩ tũrona mbeca icio wĩra ũrĩa ikoretwo ikĩruta wega, nĩ tũhotete ku oversight ũrĩa kwagĩrĩire na governors nĩ maruta wĩra wao kĩhinyo. Twathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na tugaga nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira na ngĩcokereria nĩ gũkũhe 300,000 kana 101,000 kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya paybill ya Ai, 137171, akaunti nĩ mwandĩke Ndemwa K, ciringi 99. Nĩgetha wĩhotanĩre 300,000 kana 100,000. Paybill ya 13 71 71, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99, na nĩ ũkũhotana itha 100,000, 300,000 kana bonus ya 10,000 10 10 10 10. Tũikĩrie tũcokererie nĩ kwĩ Varita Friday no tũrĩ rũthĩa rũgathikwo. Ũrerorera Kameme TV. Sugar, gas, and the crime rate is high. Hii ndiyo Mushenea Daily in the bustling hood of Omokaville. Although, wengine wakiwa na superheroes, sisi tuko na super hustlers. I hope sugar daddy wako anapenda mapengo. Cut to the chase. For business to thrive, crime cannot survive. Let's dance. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info at mediamax.co.ke. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Ngĩcu wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya, thengio muno makiria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti ũmũthĩ. Nĩ kwĩ Friday Friday, twĩna DJ Blues thĩinĩ wa studio citũ, magũkorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ mena Nonsense mwarĩ wa ng'ethe. Ithuĩ actually nĩ kũinĩkĩrĩria tũrakĩinĩkĩrĩria rĩu nĩgetha na ithuĩ tũrũthĩe ona tũmenye ũrĩa acimio mainaga. Tuone kana nĩ makũhĩtania makinya. Okay, no ũtarakinya hau, ndĩ na mbeca ciringi 300,000 na 100,000 nĩ gũkorwo gĩkũnengera kũhĩtũkĩra 137171, account name wandĩke ndemwa K 99, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Teng'era thimũ-inĩ yaku. Mpesa paybill number nĩ 13 71 71, account nĩ mwandĩke ndemwa K, nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000 10 10. Nĩ mũhotani tũragĩetha kwa ihinda rĩrĩ, ũguo wa gũkorwo nĩwe ũgũtuĩka mũhotani, na tũgĩethaga mũhotani ona no ũthiĩ ũthake na itonga rĩu mbeca ũngĩnengerwo ũgere kenya mbethi nganyihie mũthenya na itonga kũrĩa Magical Kenya Open. Nĩ mbĩtĩka igatambũrũkia ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa K24 TV. Kĩheo kĩa tournament ĩno nĩ mirioni kana nĩ dora mirioni 2, na o ta mwaka ũcio ũrathirire mũhotani nake agũkorwo akĩnengererio dora 340,000. Tũcemanie kũrĩa Muthaiga Golf Club, nĩkuo tũrathiĩ na mbere na gũgĩthanga na tũkorwo tũgĩkũngũĩra athaki a Kenya ta Michael Karanga, Isaac Makoha ũrĩa ũtaiguaga gatagatĩ ka angĩ. Na mũthenya oho mũthenya nĩ kũrakorwo na icigo cia kuonania indo cia biacara cia kambuni itiganĩte, nĩyo creative ũhoro wĩgiĩ Creative Hub ya Talanta Hela, na kuma hwaĩ-inĩ gũgakorwo kũrĩ na ndĩa nyĩmbo hau hangĩ rĩ mũndũ agagĩikũrũkia na ngobu tũrenda gwĩrĩte ti mũbira watu wa itonga aya makĩambĩrĩria matiarĩ na atĩ na mbia icio thaa ici rĩu no nĩ kamũthako gagĩgũtwara hau ũguo itonga. Okay, gũra tigiti ũyũ ũtagũrĩte wĩgwatĩre kũhĩtũkĩra www.kenyaopen.hasosasa.shop na nĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday nĩ ciringi 2000, Saturday na Sunday nĩ ciringi 5000. Ii nĩ mbĩtĩka cia Magical Kenya Open. Tũthiĩ kũrĩa Muthaiga Golf Club nĩgetha tũgakũngũĩre njamba citũ iria ciĩ thĩinĩ wa mũthako ũyũ. Reke nyambe nengerane mbia kũhĩtũkĩra 13 71 71 warĩ kende mwakei. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa? Aretwo Wilson Jao, ũcio nĩwe mũhotani witũ kũhĩtũkĩra namba yake nĩ 0708 ĩkarigia na 579. Wilson Jao, namba yake ĩrigĩtie na 579, nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. Ndatigĩrwo ciringi 600,000 kana mbeca iria ciatigara tinie ndĩ nacio. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo nonsense rĩu watigaria, niĩ ciakwa nĩ ciakĩinĩkĩrĩria. Noni akũnengere thutha wa gũgĩthũngũtha kana mbere ya tũthũngũthĩte. Okay, ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie ndereti na gwĩcia mheshimiwa nĩ ume na mwaro nyambe ngũnengere nĩgetha tondũ actually ũkoretwo kuo o ta ũrĩa mheshimiwa aroiga kuma o hĩndĩ ĩyo tamu ici igĩrĩ, tamu ithatũ, na devolution ĩkoretwo ĩgĩtetio mũno ũhoro wĩgiĩ wastage na andũ makauga ona mbeca cia mũmbunge atĩ nĩcio cironeka cia CDF, na thaa ici nĩguo mbeca iria tũrenda ta governors nĩ tũkauga tũtikwenda kĩndũ kĩnyihĩire gĩkĩ, na makathaitha president ũgakorwo nĩ ũmwe wa arĩa magũtũma devolution ĩcoke na thutha, no mbia ici nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, mheshimiwa? Wa mbere, bwana Maina, devolution yokire gũteithia ona kana ũndũ gũkorwo na wastage. Ũngĩrora kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution yaingĩrire na mbere ĩyo, counties citiathondekagwo na development ĩtikĩte place kuma devolution yaingĩra, tondũ mbeca icio rĩu irakinya nini matũra-inĩ, na nĩ he nĩ watho na njĩrĩ mheshimiwa, watho nĩ very clear atĩ ko gavana aheo bilioni 3, arerwo 30% must go to development. Hatirĩ shortcut matagĩkorwo rĩu kwĩna problem ingĩkorwo kũu macinani cia atĩ mbeca icio ciaheanwo macinani igaraga gũthiĩ kũruta wĩra, tondũ mheshimiwa tondũ akĩheo wĩra akarute wĩra, kana mũndũ wakĩheo wĩra aheo maratathi ma gũthiĩ kũruta wĩra nĩkĩo maregaga gũthiĩ kũruta, no magathiĩ makarehe ũkoro ũcio ũgacoka thĩinĩ wa kaunti wĩra ũcio ũkaga wĩka atĩa. But you see, we have mechanisms cia gũ track kana wĩra ũcio nĩ warutwo. Twĩna ma auditors, twĩna aruti a wĩra a thirikari, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora. But concept ya gũkorwo devolution nĩ yokire bũrũri witũ yokaga gũteithia mwananchi ũrĩa wa kawaida. Ta rĩu ta bursary ũguo aigua ndauga is a very critical instrument, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheanwo nĩ counties because education is not under the devolved units, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ the national government. No tũkagĩa na clause thĩinĩ wa bunge, tũkarehe watho, watho ũcio tukauga watho ũyũ rĩ nĩ tũkũthũkia ũrĩa wa nĩ tũkũborrow kuma the national government law ya bursary tũ devolve kũrĩa macinani nĩgetha tũhote kuona mwana ũyũ ũtarakinyĩrwo nĩ mheshimiwa rĩ agũthoma atĩa. But the law ndĩtĩkĩrĩte tũheane bursary, no tũgĩtĩkĩrĩte na control budget agetĩkĩra tũheane mbeca. Ngwenda nguga atĩrĩrĩ, devolution yokire gũteithia harĩa niĩ njũĩ wĩra wandutĩte Njabini na devolution, bara iria ciathondeketwo Njabini hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo tondũ ciakĩrĩ kuo na twagĩra matinga Nyĩrĩ tondũ gwakĩrĩ headquarter ĩmwe ciraigwo makatabira, no rĩu reke ĩno kaunti ĩna matinga mayo ĩgũrĩte, ĩna ma excavators, ĩna maũndũ macio mangĩ mothe ma kũruta wĩra, koguo access to the market, even access to where the products, the produce are, nĩ irakinyĩra market na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ wa gũkorwo ĩ hakuhĩ na mũingĩ. No wastage ndĩngĩaga, tondũ nĩkĩo kwĩna bunge ĩhote kũrora oversight na ĩhote gũthondeka mawatho. Mũndũ ũcio anyitwo na mahĩtia rĩ, agwĩkwo atĩa? Tondũ watho ũkĩrĩ ho. No mawatho maya tondũ waigua makĩrĩ o kuo namo rĩ, ta rĩu ĩkorwo nĩ gũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, mũndũ atuĩke atĩ nĩ arĩte mbia cia mũingĩ rĩ, athiĩ igoti-inĩ akaheo rĩngĩ bill, agakorwo nja nĩ athũkirie mbia cia mũingĩ. Not unless we streamline institution citũ na mũndũ amenye wĩra wake nĩ ũrĩkũ, nĩgetha tũhote gũcurb theft thĩinĩ wa counties ona national government and more so. Na nĩkĩo ũraigua ngĩra mheshimiwa, ona wastage nĩ ndĩrĩ national, ndĩrĩ counties, tondũ ithuĩ twenda civilian check gũkĩra the national government. National government kwĩna wastage nene mũno, mheshimiwa, tukĩra kũrĩ ũrĩa kũrĩ. Ndĩguo tondũ atĩ ndĩna maũndũ ndĩna mongera kũhũra, no ona ũngĩrora ona budget cia bũrũri no ihana, national government ina wastage nene gũkĩra iria ciĩ thĩinĩ wa counties. Counties, they are very minimal because it is strictly the 30% development. Icio ingĩ ciothe, governor nĩarĩhe mĩcara, nĩagũre matinga, na nĩ watho rauga, ti ndĩrakiuga. Koguo niĩ devolution hakwa nĩgeretie kũruta wĩra, to na gwĩ kũndũ ĩtakĩrutaga wĩra, tondũ gwĩ kũndũ gavana agwĩka maũndũ matakĩagĩrĩire. No ta gwitũ rĩ, badilisha rĩ, nĩ arithiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Ngwĩciria devolution Kiambu, njuge devolution yarĩ kĩndũ kĩega, tondũ kwĩ functions iria nyingĩ nĩ iria ciaikũrũkirio gwĩ thirikari ya matũra. Rĩu okorwo nĩ andũ ta NGCDF, tene yagĩtagwo CDF, tene nĩo mathondekaga bara, magathondeka mathibitarĩ, no thikũ ici NGCDF yagĩtigĩirwo gĩthomo na ĩgĩtigĩrwo maũndũ ma security. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ devolved. Na ngĩaria context ya Kiambu, ta rĩu niĩ gwakwa Kikuyu ward, kũrĩa thurĩtwo, kũrĩa ndungataga andũ, projects nyingĩ iria ndĩra tũrarĩkia na governor nĩ iria ciambĩrĩirio thirikari ya mbere hĩndĩ ya Kabũũ. He thibitarĩ wa Thogoto, thibitarĩ ũcio wambĩrĩirio 2014. Gĩtĩna kĩa mbere kĩa devolution. Ya devolution. Ũgĩkwama. Waititu oka thibitarĩ ũcio akiuga ekwenda kwambia mangĩ. Nĩ gũkĩrĩ andũ moigaga, niĩ ndiũĩ, kũrĩ andũ moigaga atĩ gwekagwo ũguo tondũ nĩ gwetagio 10% gwĩ contractor, rĩu nĩkĩo gwathiaga kwambio njerũ. No niĩ ngĩra tũkĩgĩa karĩko na andũ a Kikuyu atĩ ndaingĩra twambe tũrĩkie projects iria ciarĩ kuo tũtanathiĩ projects njerũ. Ũguo thaa ici nĩ tũraka thibitarĩ harĩa Thogoto, nĩ tũraũhĩre mirioni 218, na ngwĩciria rĩu wĩ 70% complete. Ona nĩ roof ũrekĩrwo, by next week nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo roof. Aya, he bara yambĩrĩirio ya rami kilomita 5, ĩgĩtigio mita 400, na ĩgĩtigwo ĩ njũru mũno tondũ contractor ndarĩhirwo. Rĩu nayo nĩ tũratindĩka, ĩyo ndĩkĩrĩhĩtwo, no nĩ tũratindĩka ĩrĩhwo. Ira thoko ĩyo ndakwĩra ya Ndagurĩti, na Ndagurĩti nĩ itũra rĩracabu andũ a Kareni, itũra rĩracabu andũ aingĩ mũno. Thoko yatiganirio gatagatĩ. Ũguo idea ciarĩ ho, project ikĩambĩrĩrio, no itiarĩkirio. Rĩu ithuĩ twĩ thirikari ĩno twakĩingĩra, tũroiga ndathiĩ kũrĩa bunge ngĩkĩrobĩ mbeca, tũgĩikia project icio cia IDP-inĩ, tũgĩcoka tũgĩciĩkĩra ADP, tũgĩkĩra budget-inĩ, na ngĩrobĩ na kamĩtĩ, nake gavana agĩcaina budget. Ũguo tũkĩ-allocate project icio mbeca. It's a good idea. Na kana mbeca nĩ ciũraga rĩ, ũira wa ma nĩ atĩ gũtiagaga andũ makĩhũraga ũkora. No ta ithuĩ Kiambu nĩ tũreka oversight na executive nĩ tũrakĩmatindĩka, tũkamera mbeca ci implementwo on tangible projects. Harĩa twĩna thĩna Kiambu, harĩa ndĩrona tũtegũthiĩ wega, nĩ ũhoro wa mabara. Ũtaguga gwitũ Kiambu nĩ kũri tũrizĩte equipment na kamũtaratara kau nĩ tũrageria gũtindĩka through bunge, na hihi nĩ ndĩrĩgĩũka haha twarie makĩria ũhoro ũyũ wa kũ-lease versus kwĩgũrĩra matinga maitũ na compactor na unit citũ, tondũ ũrakora irarizwo per hour. Nĩ tũrenda kuona cost benefits. Nĩ twĩrĩte department ya transport matwĩre atĩrĩrĩ, korwo nĩ kũgũra twagũrire rĩ, tũngĩahũthĩra mbeca ici, na rĩu tondũ nĩ kũ-lease tũrizĩte rĩ, tũrahũthĩra mbeca ici. Ũguo nĩ tũrahonokeria mũingĩ wa Kiambu mbeca ici. Kau nĩ ndĩrona ta tũtarathi wega. Ũgacoka ũgakora material marĩa marahũthĩka mangĩ, ũgakora nĩ substandard. Ĩ ta ũguo ngwĩrire kera, warora material marĩa kera ĩraita, ũgakora nĩ maramu njega na nĩ mahiga mega. Ta rĩu Kiambu na gũkũ Thika na Juja nĩkuo maramu ĩrĩa njega yumaga, no ũgakora county government nĩ ĩrenda kwenja mahiga na gũkũ Gatune kũndũ, ũgakora maramu ĩyo ti hĩtũkie nĩ national laboratory atĩ ĩ maramu ya gũthondekwo bara. Rĩu ũgakora kwĩna tũmahĩtia ta tũu, no tondũ nĩ tũrakĩmetia certificate, tũkamera mũtanaita maramu, ambai mũrehe kamĩtĩ ya bara, mũrehere kamĩtĩ ya bara mbunge. Certificate ya kuga rabu ya national nĩ ĩrahĩtũkire maramu ĩno nĩ njega, to ũrakora nĩ mbeca nĩ irorĩra kũu, thirikari ĩkĩgeria kũruta wĩra ĩyo. Ũguo devolution nĩ idea njega, no na ithuĩ twĩ MCAs tũtige kũmaster kũrora thirikari nene. Niĩ hau nĩho njugaga, tondũ ndiathire kũhoya kura cia kũrora thirikari nene. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũrora gavana na kuhakikisha mbeca cia devolution nĩ irahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire. Oho. Thank you. Mheshimiwa Gacũmba, ndĩrenda gũkũnengereria sekondi 30 na nĩgetha ũtirihe. Thank you, bwana Maina. Ngwenda kuga nĩ twathiĩ wega na niĩ ngwenda kwaria ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ wa kwaria hĩndĩ ĩrĩa wathurwo nĩ mũingĩ, ndũthurĩtwo atĩ ũkorwo o hau kaunti. Mbia cia bũrũri nĩ cia mũndũ ũcio ũkũra macinani ciothe, either nĩ cia kaunti, either nĩ cia gĩkũyũ, either nĩ cia kũrĩa igũrũ, nĩ mwananchi ũraruta igoti. Ũngĩtuĩka ũkũcererwo na harĩa ũrĩ, ndũrateithia bũrũri. Ta rĩu twĩna problem ta rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ, tũrakwaga kũmenya kũrĩa tũrorete, tondũ korwo no tũmenye kũrĩa tũrorete, tũtingĩ namba iria ciĩ gũkũ central na nĩ mũragĩciona irio kuo mbara. No wathiĩ na gũkũ rũgũrũ, ndũrona andũ makĩrũa mana maina. No twarie maũndũ, twarie ma kaunti na no wega tũkĩarie, no tũtue confined harĩa kaunti, tũrekuona the bigger picture ũrĩa bũrũri ũhana gũtingĩthiĩ wega. Niĩ no njũrie andũ aitũ tũgerie kũnyitana ta gĩkũyũ, tũtige tũbara twaire kũrĩa tũrĩ, tondũ mbara gũtirĩ kũndũ gũtũtwara. Andũ aitũ mamenye twĩna thĩna. Mũgĩkũyũ nĩwe engine ya bũrũri ũyũ, na nĩ nguga haha biacara ĩrĩa nene ĩko nĩ mũgĩkũyũ, wĩra wa mũnene, matatũ ci gũkũ Nairobi nĩ cia mũgĩkũyũ, biacara iria nyingĩ nĩ cia mũgĩkũyũ. No ũkona matirahe time ya kũnyitana. Nĩ mekwenda maume kũrĩa marĩ, tondũ me kũndũ matarona, moke ũtheri-inĩ manyitane na matige mbara nyingĩ. Ona tarĩu mbara iria icio cia Kiambu kana iria cia Nyandarua kana kũrĩa kũngĩ, andũ acio mararũa erĩ mena hinya, no mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩwe wĩkora macinani. Wanjikũ ũcio ũrathurana, nĩ tũkũra tũmũhe kahinda, tũmũrutĩre wĩra, tũhote gũthiĩ na mbere. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngũria thirikari nene, tondũ no wega tondũ tũkĩrĩ hamwe nayo, he barabara ya kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe. Njokie ngatho nĩ tondũ wa senator wĩtagwo Mĩthũ, nĩ ahotire kũhũrana na nyamũ, tondũ rĩrĩa merĩga kũrĩa gwitũ na president augire we akũhũrana na nyamũ, nake thirikari ĩrehe kĩ ĩrehe mbeca, na nĩndaigua nĩ gũkĩambĩrĩria nĩ tũra na barabara ya kuma Njambini gũthiĩ Gatũra nĩ yambĩte gũkoma kidogo. Nao nĩ ngũria thirikari nene, those are the programs iria ciĩ thĩinĩ wa thirikari, nĩ tũkwenda cirĩkĩrĩrio nĩgetha irio citũ tũgũkinya market na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngĩrĩkĩrĩria, thibitarĩ ya Njambini, hĩndĩ twarĩ na inauguration ya mathiko ma Dedan Kimathi, mũtumia wa Kimathi mũgathĩ, nĩ atwĩrire thibitarĩ nĩ ĩkũrĩka na akĩheana milioni 100. No njũrie thirikari nene, tondũ nĩ meranĩire thibitarĩ ĩyo yaheanwo na kĩhoto kĩa mũtumia wa mũrũi wa bũrũri Kĩmathi-rĩ, ndĩngĩũke kĩrĩke tũhote gũthiĩ na mbere. Andũ a Njambini mũtigwo na thayũ na Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Thank you. Thank you. Na ningĩ tiriha njĩre mheshimiwa, no tũgũkĩaria cia bũrũri, no ithuĩ twĩ MCAs nĩ ngũ emphasize wĩra witũ nĩ oversight governor. Kũrakora kwĩna MCA marenda kũ master the art ya gũ criticize, na magĩ criticize gũtirĩ ũndũ mangĩka tiga kwaria makenie andũ. No mbunge nĩ ũgũthiĩ ũcenjie watho na wĩkĩre policy iria ciagĩrĩire kũ oversight governor. Ũguo rĩrĩa tũkenda kura cia MP, niĩ ndĩrenda cia MCA, we nĩ arenda cia MP, no agĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda uge hake. No njuge atĩ kũrĩa gwitũ Kikuyu na Kiambu, njokeria andũ ngatho nĩ tondũ ũguo ndoiga thoko ya harĩa Thogoto matuka-inĩ nĩ ĩrakwo nĩ department ya housing county. Of course mũgũnda ũkĩrĩ county nĩyo custodian. Nĩ tũnyitanĩte na mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, aratwĩtĩria mbeca kuma department ya housing. Governor nĩ tũraririe ira, aranjĩra nĩ egwaka thoko ya Ndagurĩti, ũguo nakuo kũu nĩ tũkũrĩkia. Thibitarĩ wa Thogoto, ũguo ndoiga, nĩ tũrathiĩ na mbere gwaka kũrĩa gwitũ Kidifamako. Bara iria ciahĩtũkirio cia kera nĩ ikwambĩrĩria in the next 2 or 3 weeks nĩguo tũhote gũcirĩkia. Na andũ a Ũndirĩ no tũramũhang'ĩra baranĩki, ona inyuĩ bara yanyu ya rami nĩ ĩragĩũka ona kũrĩa Kĩrĩti. Koguo ithuĩ no tũrathiĩ na mbere kũruta wĩra na andũ. Nĩ ndakĩmwĩra bursary, ũmũthĩ ndoima haha nĩ ndĩrathiĩ kwa gavana nĩguo ndĩmwĩre nĩ mũcietereire. Na andũ arĩa marakĩrorera, especially arĩa me executive, tafadhali ĩtĩkĩrai kũhiũhia bursary, andũ magĩcoka next week mathi na bursary, ciana itige gũkĩingatwo cukuru. Oho, Thank you thank you. mũno. Nĩ wega mũno makĩria. Thank you, mheshimiwa. Thank you, mwana Maina. Nĩ kwenda kuga kũrĩa Cũriri ĩheanĩte milioni 3.5 cia gwaka bwaho na gwĩkĩra tawa. Harĩa Sasimwa nĩ tũrahire mbia cia gũthambia marima, na Koro Boys nĩ twaheanire milioni 2 cia kũrĩa mĩberethi, na kũrĩa Gacũcũ Hena milioni 3 cia gwĩka desilting Oh, yeah. ya marima nĩgetha maĩ mahote gũka. Koguo tuge thirikari ĩrathiĩ ĩthiĩ wega na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩra thirikari, no kũreka mahĩtia Kamĩra. no tũkũmĩhũra. Haya. Thank you. Wega mũno makĩria. Tumena mheshimiwa Kĩirũ Gacomba kuma kũrĩa mwena wa Njabini na mheshimiwa Kamau Voro kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu, ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda macio twagĩa namo na gwĩtĩkĩra gũka twaranĩria. Aya, ndĩrenda kũnengereria Don Sizzy mwarĩ wa Ng'ethe Mwaro na nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩa kwĩvarita, no ndĩna mbeca ciringi 300,100 iria gũkorwo ĩkũnengereria kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 49, nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Paybill 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 49, wĩhotane 100,000, 300,000 kana bonus ya 10,000. Tũthiĩ kwĩ DJ Blues mena Non Sizzy na ithuĩ gũtirĩ handũ tũrathiĩ, twamba kũrũthĩa na wikendi njega. Ngatho cia mwana. Thank you. DJ Blue 254. We are MB Entertainment. Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ, kuma mbaru-inĩ ciake rĩu wĩ mũhore, kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra rĩu wĩ mũtorania, noguo nĩguo kũrĩ. Tiga kũrĩra rĩngĩ, theũrage thithi, kwĩna riboti njerũ kuma Kalivari. Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku, ihiga nĩigaragaria, kwĩna mwĩhoko rĩu. Wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ, marũa maku maroiga ndũngĩrumĩka, nĩ ũndũ wa irũka rĩake nĩ gũthererũku, mĩrango ĩrĩkuonage kahingũka mĩene, iratũ ciaku itige gũkũngũya rĩngĩ, wĩra wa mũtharaba nĩ ũkũhotanĩire, nĩ ũndũ wa ruo rũnene rwa Kalivari, irumi cia kĩruka rĩu nĩ iratĩtio, kũnja kĩbarĩ gĩaku wĩthiĩre na thayũ, thakame ya mũrũ wa Ngai noyo ĩraria. Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku, ihiga nĩigaragaria, kwĩna mwĩhoko rĩu. Wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ, marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka, nĩ ũndũ wa irũka rĩake nĩ gũthererũku, mĩrango ĩrĩkuonage kahingũka mĩene. Nĩgweterera ndũire njetereire, njeterera ndĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no ndĩroka. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, ruo rwaku ngarũtua ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe ũtũkĩrithĩtie ha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩtio wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ.